Ay, ay, ay. Baada ya kufundithia ũrĩa ngũkaiga kanyamũ gaka. Yes, how are you? Hi. Hello. Ndikaige ũrĩa rĩrĩ. Ũrĩa ngwendaga kaigĩke no nĩ kangathia. Kangathia no nĩ. No wega nĩ atĩ riũa rĩrathiĩte na kũu. Mũrega andũ a Ngai, Ngai twĩrĩgari. Nĩ tene. Niĩ ndamũteire piũ. No Ngai no mwĩhokeku. Na hatigĩkoretwo harĩ hahũthũ ho. Tondũ ndiamenya nũ ũcio watũiguĩrĩire ũyũ. Hau nĩ ta wĩru tondũ tũkĩte back to back. Yes. Ũkĩrwara, Ndicũ akĩrwara, ngĩrwara rĩngĩ. Ngai. Caitani na ndangĩtũhota. Ndakwĩra hatirarĩ hahũthũ andũ a Ngai. Nĩ Ngai ũtũigĩrĩire tha agatũcokia muoyo tondũ ndĩũkomaga handũ ũkaigua ta ũtarĩ ho. Nema. Na handũ ũrathiĩ ũgathecwo ũgekĩrwo maĩ. Haha ĩrĩ ũguona. I know. Gũkũ rĩ cithecetwo ikaga gwa gwĩkĩrwo. Ikarema. Ngorire no nginya ũthece ndingĩmĩnyua. Ngamũri ĩyo ũrathece ndingĩmĩnyua. Arĩ o handũ hau tire gĩthecwo. Nĩ ũrĩa manjihũri marima gũkũ. Na maingĩ biũ. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Ho hatirakĩrĩ hahũthũ but we thank God. Ti atĩ ndacokereria atĩ nĩ gũkorwo ndĩ na hinya. Ndĩrona niĩ ndakĩona ũrĩa woka ndauga. No Ngai no mwega. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ akũhe hinya wa gũkinya. Ona ndiretĩkagia atĩ kiumia kĩgima wĩ offline. Yes. Ngwĩciria andũ onakorwo nĩ marorire wega matianyonia nginya marindi. Matiakuonire nĩ matwarĩ kuo. Nĩndĩo ũrĩa ndaiguaga rĩ. No Ngai ũraiguire tha. Ona Wednesday tũtiũkire na Pastor Garuia, Thursday tũtiũkire na Reverend Kefas, Monday tũtiũkire na Pastor Mwaura, tũtiũkire na ndungata ici cia Ngai. No Ngai no mwĩhokeku. Tondũ thayũ ũkĩrĩ oho. Na ona mũthĩ no gwĩtindĩkĩrĩria nĩ ũrĩa mũndũ aikaga atĩ mũndũ ningĩ ndagĩikaraga nyũmba. No wega ũkiumagara ningĩ ũgagĩethe tondũ rĩrĩ. Ona mũikara na mũtumia onake ona wĩ mũrũi no agĩkũĩ gũkũrĩ oki. I know. Nema. No mwaka ũkauma hanini. Ningĩ ũkanyua fresh air na kũu nja. Nĩguo. So we thank God, we are back again. Na thengiũ kũrĩ arĩa marahoyagĩra. Thengiũ ona kũrĩ arĩa marangetagia ona individual level kwenda kũmenya bũrũri ũkoretwo kũthiĩte kũ. Njokerie ngatho na andũ magĩkorwo marehire matunda na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. May God bless you so much. Akina Phyllis, akina no njega kũmũririkana inyuothe, akina Grace, na arĩa angĩ othe marangetagia. Kũrĩ andũ ngwĩciria makoragwo na ũndũ ũcio wa kũrigwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo tũtirakuona tũkorwo tũrerorera kĩ. No marigwo mũno. Rĩu koguo we are here and we are back. Na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa health ĩngĩ. Tondũ no twerũhagĩria hinya every single day. Ti hinya kana ũhoti witũ. Ĩndĩ nĩwe ũtwerũhagĩria hinya oro mũthenya. Na koguo ngacokia Ngai. Nĩnjũĩ kwĩna message nyingĩ mũno cianyu itacoketi mwandĩraciona thaa ici. No nĩnjũĩ no ngũthiĩ ngĩcicokagia o kahora. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndikĩrĩga nginya gũkĩmũgeithia. Ngĩgeithia andũ aigana ũna haha. Na amwe arĩa ndĩrakĩona haha nĩ ĩkamwathiĩ ningĩ nakuo. Harĩ na Angeli. Mageithio kũringana na okay, good. Hena Angeli, mũndũ ũgwĩtwo Rose Angeli, Ruth Nyambura, Lois Waweru, mũndũ ũgwĩtwo Mam Queen, Salome Nyambura, mũndũ ũgwĩtwo Lois Waweru. Where you sick? Of course, yes. Masike inakuona Nashville kule USA. Alois Kirago, hi guys, welcome back. Masike, don't worry, God is always good.
I've been sick for 3 years since I got COVID, but I'm still here. Oh God. Ngai kuhonia. Mwana wa ithe witu. Jane Muthoni Njeru, thanks. Our Varodi is back. I'm back. Jane Shiro, pole sana. Thank you. Grace Gaps Njuguna. Hi guys, we are good. Thank you muno makiri na kuri pole cianyu. Ndamukirie pole nyingi muno kutukira WhatsApp thini wa thimu no ya 0798008008. Kogo thank you so much. Nejo dia shire sport de ciothe, but tuli hamwe na inyuĩ muno makiri ndiramumisite muno tondu ngwatanĩro ĩno itũ nĩ ĩkoragwo ĩnomu rĩu nginya mũthenya ũrĩa gwathiagwo marindi akĩhotire nĩ ndamisire muno gũthiĩ, but all the same Ngai agĩkiuga aca ndĩrenda ambe hũmũke abotige gũtungata. Nĩ harĩ ihinda rĩa gũtungata na nĩ harĩ ihinda rĩa kũhũmũka. Koguo abo hũmũke barothi no gũcokereria na niĩ ngĩgĩka toguo. Rĩu koguo thank you muno kũrĩ arĩa magĩkoretwo makĩrũmĩrĩra tabarĩra citũ. We thank God for you people. Thank you Teresa James. Thank you Esther Thiongo, asante sana. Niĩ ngoretwo harĩa ngĩthikĩrĩria ngĩrĩaga tũmatunda nganyua tũmatembe ngaguthuka zahanati uguo zahanati tũmatunda tũmatembe gacũrũ ndio nyorokete ngakĩgeragio ũguo. Rĩu niĩ naniĩ rĩu ngĩkona gathĩna kau ga kũnyua indo ta icio cũrũ thubu tũtanganaga nacio mũno. Nĩtwanganaga nacio mũno tũciendete indo ta icio na cindano na ndũrĩ tũtirĩ ndũgũ mũno. I know. Na icindano ndamĩonire ngĩmwĩra he ndawa please. Ĩyo ndirenda. No Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru. Ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Nĩguo. Nĩ ndanyitirwo na niĩ nĩ kahoma kau. No gakwa gatiaikarire tondu harĩ indo ndĩranyuaga vegetable juices na ginger. Rĩu gakwa gatiathire ũrĩa kathire we na direct. Na tondu rĩu mũndũ ambia gũikia tũmatukũ nĩ aroragwo wega rĩ. Rĩu tũtingĩkĩhanana. Ithuĩ twĩna direct rĩ. Mũndũ akinya tũmĩaka tũu twana hau ũguo rĩ. Yambagia kwĩrora wega ngwacĩ tũtũma. Ithuĩ tũkĩrĩa mĩcere rĩ. We wĩ ngwacĩ-inĩ na ndũma. Ona thĩinĩ wa ndwari ũyũ ona reke ngĩrware. Tondu rĩrĩ he itunda rĩramenya itarariũ rĩretwo dragon fruit. Dragon, yes. Itune. Ndĩrarĩmenyire nĩ kũrwara. Ndingĩkarĩmenya. Rĩu nĩ ngĩkoretwo ngĩrĩhutahutia ũguo. Na ngagĩkena tondu nĩ ndahota kũrĩa vegetables na indo ndĩravoidaga mũno. Ũgakĩrwo nĩcio irongerera mwĩrĩ hinya ũgeka atĩa? Wakĩndire nacio. Rĩu koguo kararĩ o gathabarĩ ka wiki ng'ima. I think from Saturday to Saturday. Yes, it's a whole week. It's a whole week. Ndacokereria wĩra ũmũthĩ ũrĩ njuga officially. Yes. Na koguo no wega ũkĩroraga ũtanarwara nĩ tondu warwara mwĩrĩ wambia gwĩtia indo iria ũngĩrĩa ũhete tene. Nĩ ũkwĩragwo ũhũmũke ũcihe kahora. Kabisa. Mũndũ akwendwo arĩage o kahora. Ndakwĩra. O mũthenya. Nĩguo. Yes. So thank you so much na karibuni sana harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ. Twĩ gũkũ Bethel Gardens twĩna Madam Phyllis no CEO wa Harvest Investment Company Limited. Mũthuri wĩtwo Disho director witũ aguthũkĩtio kũrĩa Gĩtarĩ. Na nĩthiĩte Gĩtarĩ by the way. Ndanathiĩ Gĩtarĩ na Jambo Jet. Okay. Niĩ ndakinya Gĩtarĩ. Gĩtarĩ nĩthiĩte na andũ arĩa moĩ tũumba twa kũu twĩtagwo rĩrĩ. Twĩtagwo ĩkangũrigana no tũrĩ kuo nginya Naikuru. Wasiri nĩtuo tũingĩ kũu rĩu. Rĩu kũrĩa ndagĩkinyire ngĩkĩrwo gũkũ tũhũthagĩra Wasiri. Koguo nĩ download ĩkũguthũkia. Download ĩkĩguthũkia handũ twathiaga mathiko na hau. Mũndũ wakwĩrĩire Saudi Arabia. Na ndĩona ũngĩ bado kwĩrĩire kuo. Na rĩu ngwĩciria bado no megũkĩndeithĩrĩria hau nĩgetha tũgĩtuĩke atĩ nĩagĩkinya Kenya. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩguo ngĩmũhe. Kiumia gĩkĩ gĩtangĩgathira. Ndakona maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ mũrwaru. Woi ndeto cia Keno rĩ. Keno ti kwega. Cia Keno itirĩ ciagera. Keno nĩ kũritũ. He kanyamũ ngũmekĩrĩra ka rũgano rũkarani rũciũ ĩ. Ga Keno ĩ. Keno kwĩna thĩna. Tũrehe mũthuri wĩna hau ndikuga hana Makenzi ĩ. No mũthuri ũcio agakũrorwo wega rĩ. Nĩ egũtanga andũ. Tũrĩ finally twathiĩ kuo tũracokire kuo gatatũ rĩ. No harĩ ita ndĩramekĩrĩra rĩ. Aroigire we etĩkĩtie mũriũ ti mũkuo na nĩ aronete kĩroto-inĩ mũriũ nĩ amũcerangĩire mũno ndina kana nĩ na kĩoneki agĩtwarithia mwĩthikiri
maito maya akwenda na tukamwira atiriri thikiriria muthuri ni mukuo mwanake ni mukuo na wike wega ni eguteo thibitari iroiga riu ni mekumutete ni ikarie hinda ikuma Dithemba akoiga na akoo ni mukuo eterera ithikiriria Ngai mundu ucio no nginya ariuke. Ai aca ucio na thina naguo riu horo ucio ni muritu muno na ria mwico kwenja twathie kundu twamukoria na kabanga twaina wasiwasi riu twaina reverendi reverendi kebasi akihoe ahoe na thiomi uyu igwe gutiri kindu aranyita kuhe magongona make muramomora indirect oige simameni hapa tamini waombe aya agetinithia mahoya kindu gutuigirira moko wewe nimekubariki enda we aca ucio na nionete mwana nionete muthi aregire yaregire augire athiriri uri ungimwira muruwe ni mukuo tiwe wa mwirire okire kwirwa ngarika ire tukange hau ndakire thibitari ni kuri protocol ati ndaitari arigitaga mwanake okia mwiri ariwe ai riu ri ni kuritwo ndo Ngai uhoro ucio ni muko mukiwona kiumia giki na no nginya twethere kihonia Ngai witu ni mwihokeku. Grace Waithera nikikuja Kenya nitamit you for the coming soon. Wow, please ukikuja kitu ya kwanza ukishuka JKIA meet me please. Hata afadhali uniambie nikukujia JKIA. Yes. Deure tukikoretwo na thayo muingi kiumia giakwa gikoretwo kihana uguo na gikoretwo na magegania maingi no ne turehoka undu ucio ni ukurikirira na mwanake no nginya akihurukio na ni horo muritu muno makire ndu mangithikiriria ndeto yo ni ndeto ekumaguoyohia na mamakie piu no Ngai witu no mwihokeku koguo hega video ngumaikiria hau ndakumamenyithia uria tugakorwo tugi story tugakorwo tukia muthenya wa rucio na ni story itari njega especially kihinda giki kwina uhoro wa Mackenzie tondu muthuri ucio witikiure naguo ri eriga karithia miaka 30 mihituku no ni eriga na munabii riu ndagiukire guchallenge reverendi na niwe mandiko reverendi mamu magatagithuku no reverendi no atunyirwo Bible no atunyirwo nda ni gutunywo atunyirwo muthe akiona acabe leta hii Bible riu ri riu nona maundu macio stage ete cia grieve na denial gutiri maundu ta macio muthuri ucio ena rwake twathie nginya na counselors ri ena rwake tondu riri ndunginjira mwana akuirio Dithemba ati urio grieve aga denial wa muthikangiriria ri ni ukuigwa udini uria wi thiini wake umenye ti ku grieve kana ti denial ne udini ungi matetigetie giku iyo ni ta cult ingi nio koguo ri urithu twambite gwiciria hii no denial no tugicoka kuo ringi mukimenya kana pana hizi nayo hii mtu iko na shida yake na tondu ni ndakiguire na nene itura riu mamuthura gitine mamwiri iyo ti denial no tugukimenya na ningi ndacoka ndathikiriria mwari ri utari guku uria hekaruga no kore mareretwo ringi menya ino ti denial okay tuthuragitie tungigakinyaga stage gakuga ati riu no tumemere ki uhoro ucio nigetha tukihota ingi gwicera nginya kuria thibitari tu kimere makike mwiri wega ni tugukiuhurukia no macio na mangi maingi meterere ha thiini wa Barothi wa Thayo TV na macio ni maritu tondu hena uhoro wa ithe igima ino rita rĩa mbere twathire arithie mathaa meri tukirite urathi kumura kwira nyamaza sikiza akakwira sasa katika hali hiyo mukariguo twagicokaria kerire etikirie gututhikiriria i na muthikiririo kaigua ni ngano ciabu no aziaba nguna nini anyway to Bethel Gardens Kitengela na ndeciri kurikia turarikia tugetie broti 10 tuna broti 10 ni citigarite guku Bethel Gardens Kitengela na it's so amazing tondu ndionete mundu ukite ona mundu uma rihe rita in the day na muri ritwa reke dia save ritwa reke tondu ni anga ni twaragia na mundu itemuritie ritwa wacoka haria wiciragia ni ukuyira ritwa haria ha profile ugakora hatire atiandikite mundu murathime riu mundu murathime ni akiuma ri hei gwiciria giukira ni gwika kaundu riu ri
Tutigetie broti 10 guku Bethel Gardens. Ni project hii mundu angireciria ati ina goro muno andu mahota hi gukirituhirwo na reke njuge andu ni mageretie mageretie muno na bana ni irihite cash yes na makarikia na ndire ndirona mundu ukite guku akaga kugura wangahiyerikana atatu na maybe ni undu maybe financial struggles or so no na bana ni andu aria nginya mokite kuonera andu wao mameroria kuhana Ndigucia he mundu remetwo ni kugura after kwira uria guku kuhana ari ndirarehire aranjira niye na ndirare wa guthie kundu kungi no ndiroka arokite kuonera mundu arauga nake ni ona hari uria uragurire handu ndirendagie no aranjira ona hau githengera ri ngwaniria naho maybe it's because of handu haha uri hahana na no nyende onawe urari na kamweke hiyo raigua kana ndume mundu nyonere uri hahana itanagura kana ringi ukeyuria atiriri ihi kana ngure njoke nyone tau he uragurire acoke one tundu aronire he guthira atagurite arona reke ngure baruthi ni ndirakwihoka reke ngure njoke njone ira ke gukinino kirio na no ukona nafasi ya hi guka kwamba kuona nigetha ugure well and good thitima ikinyete haha mahitukire haha and the most interesting part ni ati mundu wothe wanoka Gitengera ngwiciria waingirira Ola iyo ni office ya Gitengera nio uratungwo ni estate theri cia literaini shukuru ta the Blue School Oloika International School Senior Chief Mutunkei Primary School cia literaini makanitha hena IIC Baraka Oloika hena Catholic Church ria nene ya Gitengera hena Free Pentecostal Church gatagati kaingi nyingi cia literaini area no estate hena estate kadhaa hena Osoit Gardens hena Baraka Gardens hena iria citongoretie hare mbere ithatu iria cia kiria Acacia Villas Acacia Villa na Acacia Premier Acacia Villa na Acacia Premier na riu bangaro icio ci hau thi nyingi ta ucoko wa baba tena rugongo hena estate kadhaa cirio area no angwiciria ni kindu woka ni ugukiona ukihetuka ndirabatara kuonereria ati wirwo ni weria ni kindu urona ukihetuka na tutirendia goro turendia thogoro tangiciria depending na haria na actually no wega ukiuga atiriri majirani maraka bungalow na masonettes ruto ni mundu akite masonettes hena ngi ha thutha uyu akite bungalow he masonette he booster Safaricom koguo no wega that is it koguo no wega ugiuka ona ukiruragira design ya kirio giaka design ya kirio giaka na turendia thogora wa ciringi milioni 1 cash installment 1.1 million na hani handu ready to build ready to settle 1 million cash 1.1 installment uigirira deposit ya 200,000 icio inguri he kahora kwa ihinda ria mieri 6 peke yake na thengio ndu ta tariu atumite mbeca ciake unfortunately aria maramuihuragiria kuria ri handu hamaihurie mbeca iria agituma ndikuga ni cigana tu hario kanyamo kangi ndiramwera handu kanyumba ri maramuigiria 11 nicio ingwiciria cio njira ciukite no ni agithire ku rectify after ku rectify okira tondu we akiuma toro ucio ni mwandu aria marihite magurire maria mbere piu ani ule waguria maria ndo mbere piu adikae to Nimwega uco ari Nimwega na ongi ndeci ni Nimwega etikana Nimwega uri waguria wa mbere piu ani wa mbere piu ri aretu Nimwega Nimwega riu Nimwega ri na guci ni kuona ni kuhurire around 15-12 ajira zimeingia farodhi zimeingia good na ari ndirona Grace ni ngukurira twarikia riu koguo ino ni project iguciririe andu ingi marari na interest ya gwaka na ihenya muno makiria tondu haha ni handu roka wakite kuma Gitengera guka haha is around 8 to 10 minutes kuma haria highway ni guka haha ni 6 minutes hau highway ni ri urakingirira haria Ola quick material hau mbere kuma hau wingire CBD ya Gitengera kabisa koguo no tugire hihi haria turiga 10 minutes 8 to 10 ro ngahigua kuma kanitha-ini wa Pastor Garuya igoka ne to 8 to 10 minutes koguo that is it koguo mundu kwenda mbica cia kundu guku na video twinacio mundu ngienda mafu twinayo koguo ko ni ukwenda mafu ni ukwenda mbica ni ukwenda video na ndakwira waciona no nginya ugure
hati haria wikaga mathabu twaragia na muthuri uragurire uretwo James ngwicirio ire igire James yo ire igire na James ni akirwo muno ni after kuona video icio na ngemwona thikiriria woka site kiu urona nikio gakora tutigiri tuhure itangi ria mai kundu gutari ati tuke turi fix guko kana tugutumire mbica teo tutingihura thitimeno ihaha ati ugoko koretio niyo tutingihura mbica ya jirani wi haha kana wi haha kana uri wi haria kana estate icio ciena haha kienda ugacoka ati ukihetoka uciage International Leadership University kana Oloika International School ino 600 meters kuma haria tuikaire thi koguo ni ngwenda mundu utarenda kuheto tutigitie buroti 10 peke yake cirari buroti 31 orithika turendie 1 million imwe cash installment 1.1 deposit ya 200 icio igure hinda ria meri 3 ni kuonete na ka document fulani de nacio ona uko shuhuro hau iguru haya ugicihingura ri kende maheage namba cia thimu nigetha mundu kwenda guikirio mapu okay inbox itha ici haya namba yako ni 0798 008 008 0798 008 008 yaku ni 0725 342 987 0725 342 namba icio nicio guka inbox akorwo ni kwenda maafu akorwo ni kwenda mbica icio akorwo ni kwenda video nigetha wirorere kundu guku uria kuhana Susan Idisho thank you na karibu sana we missed you thanks to God for healing you thank you so much Anijari thank you muno makeria Jane Wamboi Karanja thank you so much Knighthood Gaming how are you tuko sawa thank you Bramwell Ireri I'm the one who inbox you today okay ui ni guceka nende gucinda kodi kahinda ga gukodi fara ihinda iraya koguo ni ngurora ona ani ndikuonete ni kunjethaga around thaa kenda-ini ni nguceka ici ni cio title deeds na by the way thogora ucio turakwenderia ni inclusive of title deed thogora ucio turakwenderia ni cio ici title deeds ci tayari koguo wona warikia ici ni baadhi ya title icio 31 koguo wona warikia no title ugukorwo ukinengerwo no title uguko transfer that is na toro uguo tu ni ati thogora ucio wa title tutiragwetio na ndururu wothe ni inclusive thini wa buroti ici turakwenderia koguo title it's inclusive na tayari icitiria wiragirwo ino tayari koguo no aciona nicio icio koguo iko hiuma na kiuria gigie title ndurabatara gukiuria amune icio twakuonia na twakwira thogora wacio ni inclusive tutiragwitia nothing tutirakuongerera marihi ma gutire hidden charges utirakuongerera thogora watu wa gwika transfer title icio aca nicio icio yes. Good morning Varodi and team, we are grateful that you are back. Thank you so much. I'm back. Ona ndemo kenu gucokereria gitanda-ini hatire mwago hatire mwago tondu ndirekoragwo na ndaina balance nyingi muno cia toro ndaina toro muingi nikio raheirwo ka break kidogo ni ndakoma we toro rari muingi no Ngai no mwehokeku twi haha we are back twacokereria na twacokereria guka gutiriha twacokereria guka gutiriha Bethel Gardens Kitengela iria ri ndagika 6 kuma highway kana kuma Ramini na hau niho hari Ola petrol station ucoke thonge ukore kindu gigwitwo Quickmart na kuma haria Ola guka haha ni corrugation koguo hangikirwo Rami believe you me haha ni chwa 6 minutes ugekora ukinyete mugunda-ini rigi gwi corrugation ni ugukora rigi ni urathie kahora no hangikirwo Rami uguka faster tondu ti atene handu haraihu ko he ndagika haha gukinya koguo ni wega ona uri urathie uroka site ukamuria kiuria kiu na ukamuria indo icio ciothe maragweta ni uraciona uthingikugwetera kindu hatari aca rĩu na akĩenda ebara ikirĩtie ũguo agathie kumĩra hau Oloika International School na onoka haha nĩ ũkamũria kana nĩarona ngari yakĩrĩra barabara-inĩ ĩyo nĩ agakũra nĩ araciona na gũkũ andũ aingĩ nĩ maraka
na no wega nguririkania ati jirani ti aria wira aguthi gucaririria ti he umwe ndironire ukuria kienda ati ungindira monire he handu ndirona girira ndirona tariwe Mario ha neighbor wa mugunda uyu haha ni akite na thitima ikinyite gwake mbere itu hena neighbor ucio ngi haha I think 30 meters or so neighbor ucio ngi huria neighbor ucio ngi kuri hare rugongo me hare aingi pia that is it koguo mundu urenda Bethel Gardens Kitengela nguciria wambiririe gwika kindu gigwitwo countdown tondu twatigaria buroti 10 peke yake tukorwo tugitiriha Bethel Gardens Kitengela iria radio 1 million cash ikendio installment 1.1 m installment deposit 200 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 rocio korwo ni mwega no aciikira hau that's good koguo ndikahe kaundu ngienda kuongerera tutanatiriha no njuge hari thukuru ingi ndona tutae twamiona iretwo Kitengela International haya ndamiona iri ofara-ini ino na ni British curriculum ala ni ya GCSE okay atiretwo Kitengela International na riu tiga uguo na tutina mera Acacia Crest Academy na ndio ni no wathiite kinya gate kati ho wathiite kinya gate-ini haha hakuhi muno ndio ni no tukirie mbica uthiite kinya gate-ini yayo yes Acacia Crest Academy Kitengela International the Bruce School Oloika International School name them kuguoka itura riria turauganirio the face of Kitengela Kitengela iragwo ni itonga na riu akorwo ni itonga reke tukiuge cikihithite irie no ciihithite na guku ni guo tondu gutiri kamugunda ke highway-ini kana ge barabara-ini turauga ya kwambatwo na igorogation gatari ge kiondu na karia gatari kahutia no na hario gikurukirira na ndĩreciria nĩ mũndũ wĩna mũgũnda ũcio wothe ũtatinangĩtie nĩ mũndũ ũtatinangĩtie ngĩtinangia rĩ ndũkũigua barere ndĩramera ho haria na nĩ wethiaga adventure park na hau ĩni na igacoka ĩkaumĩra ũguo no ũthiĩ town wow that's good okay mũndũ mũrathime ndakĩiguire nĩ njĩra rĩtwa ngũciria aratwĩrorera nĩ anjĩra rĩtwa anjĩra inbox nĩ inbox no retwa Joseph rĩu koguo Joseph nĩ ũmwe wa investors arĩa moima marĩhe mokĩra koguo ndĩrĩa ũngĩona ayũ tũiguĩte nĩ kuga nĩ okĩra koguo ndĩrehoka atĩ ihinda o rĩothe nĩ ũkwagĩikia indo na thank you muno makiria Joseph na gutwirorera na guthikiriria nginya maundu macio mothe turagweta na Joseph I assure you ati ona woka kiu turakwira nikio ugakora nema koguo thank you so much ona taru hari ungiuma atume uyu retwo Grace na Grace makoma ringi ni aingi no hari wa hurira ro riu ndiriona okay I'm sending money today and and it's not advisable to send all the money together, so I will be sending every week in 4 weeks, but I will let you know how much I will send today. Sometimes it's normally take 1 or 2 days, but we'll make sure to send you a receipt ikifika. Thanks and God bless you. Thank you. Na tondu Grace aratumari Grace ri aracagura guci ndacagurite tondu aratuma tareke kwanza nyambe njike atiriri nyambe ndore mundu munathime kana ni ndamucagurire mundu munathime no acagurire number 26 newe haya na ndimuholdeire mundu munathime no gukuholdera ne marked asha ndiguci it is guci mafuire ndamutumeire previous riri no reri iria ndamakire after kumutumira ya mbere guci ndamumakire mundu itacagurire ni Grace okay Grace guci ndingumucagurira no igwo already gutuma mbeca koguo Grace gutigirira gutiga ndagucagurira itano ima site nigetha nawe ugituma ukorwo ugituma already kia giaku gigicagure uguo neta kuga igicagurira Grace uko tugitie broti kenda koguo Grace
ndagucagurira tuko tutigetie buroti kenda nigetha tutirihe uhoro uyu na nigukwira undu umwe buroti icio kenda ona no uko wi muikari wacio no ikorwo ukicigwatira whether ni imwe kana ni igiri ugucagura undu umwe ngukwira ni ati no ukorwo ugiuka gwaka kamucie gaku kega muno makiri urigania na jirani aya nigetha at least nawe ndugakigwe mutige na thutha hindi andu ari angi mara invest na no wega ndimoni our immediate neighbor ri mutie kimwona ti wio cio agwa paketwo ngari ni wio cio immediate neighbor hena ucio hena ucio na hari ungi thutha woyu hari ungi wi haria tumite-ini handu hena booster ndije thimu yakwa ndengekinyia hinya uguo niguo kuhana mari ku andu na ngwiciria ni mugukirorera wega ino ni barabara ikurukite haha turi ni barabara ikurukite motaro-ini uria hena mai thitima ngwiciria ungirora kwa jirani wega ri ni ukona gitingi gia thitima thutha wa ngari ona ni marakiona hena muthira hena gitingi gia thitima riu ngwiciria undu ucio ugakorwo uri kiri mwega good riu uguo niguo kuhana yes na kuri andu angi baruthi mararehete architect guku okay marorerwo buroti ciao to ni marenda kwambiriria gwaka undu mwe njue ni ati ti mundu umwe urenda gwaka kaneri andu ingi maragura buroti ici imu yao ni gwaka indamathima wega ri imu yao ni gwaka koguo agari gwathondeka nigetha andu ingi maragura buroti ici imu yao ni gwaka no niki tondu ni marahota kuona jirani uria mekite na makona andu ingi guku ni gwaka makite wikaro na riu koguo onawe no ngwire wona warikia kugura cera guku enda kumenya niki kirekika kuo enda kumenya andu maraka miako iriku enda kumenya ugwaka design iriku rehe architect waku reke agucorere kanyumba tuhane handu hega muno ha gwaka kamucie ga guikara very nice riu coke onungagirirwo ni gitengera wi haha gitengera tauni tondu kariera ga gitengera tauni no riu hena kariera fresh very fresh ondigenda kuhiria gitengera tauni muno uka haha nigetha riu uri wi haria rugongo ndu ni urona gitengera tauni wega nema ni uramiona wega no haha hena kariera very fresh wafatara kunywa maguta ura ikuru ku haria kiando kanywa maguta supermarket ye hau mbere ugecokera ciana no citware Kitengera International no citware Blue School no citware Oloika International School akisha Crest Academy hari ukwenda koro cio koro ri mwega yes koguo mundu wothe urendaga buroti haha no uke wina meciria ma guikara kana gwaka kamucie gaku ga guikara ndu cio koro ri mwega Wagoidongo are true tunataka kujenga that is it dejo andu ingi manyataire gwaka mucie wa guikara tondu corona ni atwira we ne ukore undu ungiuka ukore wagite renti uguo no gwaka kamucie ga guikara na ningi urorete kurita hi hari uri koguo oka Kenya ri kogoka guikara ha handu hega muno handu we woka guikara handu hatena maundu maingi that is it yes ithu tikwo kiugo ona kimo tukuongerera kana turutarute ndacagurira Grace cigotigara buroti kenda akorwo ni ukwende mwa ya buroti icio kenda ciatigara guku Bethel Gardens Kitengela ukwaria na nie barothi kwetukira 0798 008 008 0798 008 008 kana 0725 342 987 0725 342 987 kana winuke wikore nja wagite uraro nema maukore no warikia kawira gaku murimo no woka guku ati wirwo no idokire gicagi kuri andu anyu wathi kuhorera gwa kurara ati andu anyu ingatagwo kahora bakwira thikiriria uraturaga murimo na ndungiyaka guku uri guku gutire mundu guku ni kwa na kiriu nema aire twetwa marekereirie guku ni gwa tucukuru no tinywe anyitha rocio uko uguo no wega mundu agibange uri tene ngwicino uke inbox utwetie bica utwetie video utwetie map nigetha uhote gwicagurira handu hega ungita haku ingi utikindu kiata kunyita itoteyo tuona haha unyite yaku ugage ni yaku ona ungiukothogotania kanyumba ka mabati uriugaga nie njikara Gitengera gwakwa
Yes. Tawanyitana. Ndona wena kieya ona thogothanie kama fati. Ona thogothanie ona. Urigo ajikara agitengera gwakwa. Kwaja andu maigua gitengera. Macio geno wakite. His grace araiga, I pray for favor to locate me. My instincts tell me this place will be dynamite soon. Absolutely. Wow. Absolutely. It will be. Yes. No ngigire haria ora ukite oguo. Uratuika irritated. I know. Very irritated. Nigukorwo ati indo irio roko kiroragira ureyurie na ari korwo. Rikoguo tugukinya hau gutikiona kimwe kingi tukuongerera mugena mahinda mega. Yes. Mugena reciria ria ku invest no ko ina ngiri magana meri wigite handu oikinya ria witikio cigirire gathabari kau kangi ka meri 3 ngai ni wio koi tuona icio meri no ngai ugukorwo akuhete ungihota kuriha cash please do so immediately nigetha uhote gwibanga tondu kaba mundu wibangite o riu tene ndugeterere ati nigetha ukebanga wibange riu weterere maundu macio mangi. God bless you so much. Yes. Na Mr. Disho hari ori twakugeithia wi gitari. Twakugeithia muno. Tugeithanarie muno gitari. Yes. Good, God bless you. Asanteni sana. Bye bye.